Kũringana na ataaramu rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ harĩ bata thirikari gũkinyanĩria kĩranĩro kĩao na ihenya kĩgimaine na kũgũithia marĩhi ma kandi ya NHIF nĩguo gũtigĩrĩra AKENYA aingĩ nĩ mahota kũingĩra mũbango-inĩ ũcio na njĩra ya raithi. Thirikari yeranĩire marĩhi ma kandi ya NHIF megũcoka thĩ nginyagia ciringi 300 kuma ciringi 500 kũrĩ AKENYA a mathukumo manini. Haiwezekani kwamba mimi rais nalipa shilingi 1,700 kila mwezi na mama mboga na mtu ya bodaboda analipa shilingi 500 ili akuwe na kadi ya NHIF. Mimi mshahara yangu ni 1,000,000. Yule bodaboda mapato yake ni 5,000. Kuna ungwana pale kweli? Our members are now still remaining in the national scheme of NHIF, contrary to what we wish that they be in the comprehensive NHIF cover. Ataaramu aya maugĩte kumana na ngarama ya igũrũ ya marĩhi ma thibitarĩ, AKENYA aingĩ matirĩ na ũhoti mũiganu wa kũmatha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, na ũguo nĩ harĩ bata thirikari kũhingia kĩranĩro gĩkĩ. We get nothing at all. We operate like we are selling luxury commodities, but yet in actual sense we are actually in a service that is to save lives and it's not very profitable. Ihinda-inĩ rĩu morĩtie thirikari kũmũrĩka na kũgũithia magoti marĩa marĩhagĩrwo macini cia ũrigiti iria igũragwo nja wa bũrũri, magĩkinyĩrĩria atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgũithia ngarama ya ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. There's room for partnerships with other countries. There's room for partnerships with private sector. There's so much tactical things that can be done to achieve the universal health at an affordable price. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa ataaramu makĩria ma 700 mambatĩirio ikĩro cia wĩra ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari oho ĩkĩũrio kuongerera namba ya arigitani mwena ũyũ nĩguo kũgacĩrithia motungata makĩria. And these doctors are employed on terms that we call casualization. We casualize workers that are needed every day. And we are saying no to these poor terms, that all these must be employed on permanent and pensionable terms. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.